Nukwendia thamu wa jana nuthu miaraho. Rebecca ni Martin Janet and the band. Dukai tukuo ni mwagoyo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Rumirira rutha rwa mutongoria wa bururi rwa kuhingura biashara cia irabu endia na aguri nimonekanite mamukirite ndeto eno na gikeno makiranira gutigirira ni marumirira mitaratara eri gathikitwo. Wanjiru wa Foro na ripoti eno makiria. Kwa ihinda ria mieri mugwanja endia njohi undume na endia njohi makoretwo marorereirie maitho kuri mutongoria wa bururi akorwo akihingura biashara ya njohi. Muthenya wa ira ngoro ciao ikiiganira thutha wa mutongoria wa bururi kuhingura biashara ino. Icera-inĩ ritũ irabu-inĩ itiganĩte rĩa kũrora imwe ya mĩtaratara ĩrĩa ene irabu mathingatithĩtie ya gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa gathikĩtwo ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 makiuga nĩ mageretie gũtigĩrĩra atĩ customers ao nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa gathikĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No rĩu ũngĩrora kona-inĩ no handũ tuigĩte itĩ separate nĩguo to maintain the social distancing. Tukaiga gĩtĩ kimwe per table, and if it's a group kwĩna ũrĩa tũbangĩte tũrĩ maigaga, you don't feel so separate, but at the same time mũtigakuhanĩrĩrie mũno. Kĩrabu-inĩ kĩa Arctic mwena wa Zimmerman mwene agatũtarĩria kĩrĩa kĩmũcũngĩrĩirie we kwaga kũhingũra kĩrabu ona thengia ya kũheo rũtha rwa kwendia njohi. Tũhingĩte kahinda kanene na Arctic nĩ ahingũrĩtwo kahinda kahori. Nĩ turona atĩ no twende kugia ona customers citu cigicoka ri reke cione ni ta weru wa Arctic na kuria mendete makorwo magikumia ku na mone nima we are part and parcel of Arctic. Ona thengia ya ene irabu gwĩtĩkĩrio kwendia njohi ihinda-inĩ rĩa mĩeri mũgwanja nĩ matarĩte hathara nene ta ũrĩa Charis Magic kuma kĩrabu-inĩ gĩa Small Villa aratarĩria. Mĩeri 6 kũrĩ gũkũ tigwakwo nĩ kombora na kũrĩ gũkũ ngĩtara mĩeri 6 ngomboraga 200,000 o mweri. Koguo ta milioni 1 na kĩndũ icio nĩ ndĩrandaiwa rent. Kwĩna njohi cia ingĩirwo igĩthũka, kwĩna mahathara maigana ona tũbatie kũrikava na nĩtũrakena bado. Mũrũgamĩrĩri wa irabu guothe bũrũri-inĩ augĩte nĩ magũtigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maragathĩkĩirwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarũmĩrĩrwo ũũ atĩ matigwĩtĩkĩra customers ao gũcũngĩrĩria biacara ciao kũhingwo rĩngĩ. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene irabu kaunti-inĩ ya Naikuru. Twenda kwĩra andũ aitũ atĩ kĩhinda gĩkĩ nĩ ithuĩ twĩmenyerere na nĩ ithuĩ tũgũtũma tũkorwo twĩ wĩra kana wĩra witũ tũhingĩrwo rĩngĩ. Na nĩkĩo tũrauga mũndũ wothe ingĩra association na tũkorwo twĩra kanyamũ gaitũ gathondekire karetwo Bakumi Initiative. Nĩ atĩ okorwo nĩ ta haha Casablanca hena irabu 10 he mũrũgamio ũkorwo biacara ici. Tũtikwĩtĩkĩra irabu cia Naikuru taũni kana kaunti o yothe cihingwo ciothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Anyui a njohi nĩ makenereire itua rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũhingũra biacara ya wendia wa njohi. Biacara imwe igĩkenerera itua rĩrĩ amu nĩ makũgunĩka rĩrĩa wendia wa njohi ũrathiĩ na mbere. Ona arekire wega mũno makĩria gũtũhingũrĩra njohi tondũ tũmĩambĩria rũcinĩ tondũ tũranyotete mũno. Mũngĩmwĩra atĩa? Ndũrĩ indo ingĩmwĩra ndĩmũcokeria ngatho mũno na ndĩmwĩre mathabu mau arekire nĩ mega. No macia hwainĩ thaa 5 kafio yo no atukirie yothe tukanyua gĩa kĩroko. Ĩno nĩ ĩmwe ya biacara iria ikwandandũka nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri kũhingũra wendia wa njohi. Ihoya rĩa endia njohi arĩ biacara ciao nĩ igũcokereria ta hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV Ndĩgĩthũrai 44 kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.
Nĩ riboti yoetwo na nĩ andũ aingĩ na gĩkeno kĩingĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera imwe cia riboti kana ndũmĩrĩri iria ngoretwo ngĩamũkĩra nenda-inĩ cio kinyanĩria. No tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ rwambĩrĩirie mũtaratara wa wendia wa mĩrigo ĩrĩa ĩikaraga gĩcukĩro-inĩ kĩa meri makĩria ma ihinda rĩrĩa yagĩrĩire ene matarĩ maramĩgĩra. Mĩrigo ĩno ĩrendio na thoko ya Mũnara thutha wa kũhĩtũkia ihinda rĩa thikũ 21 rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩwatho. Ũmũthĩ indo cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 15 nĩcio ciendirio, iria nĩ hamwe na macini tiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ iria irĩkĩtie gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ honge ngũrani iria ithuthuragia ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, iria nĩ hamwe na rũhonge rwa KEBS. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ĩno ya wendia wa indo iria ikinyaga gũkũ bũrũri-inĩ na meri nĩ yambĩrĩirie gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Inland County-inĩ ya Nairobi. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩte gũtharario nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuona yabatie nĩ kwendio mweri-inĩ wa kana ĩgĩtabanio nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ. Depending on the contents which we see is varying from raw materials to personal effects and also a bit of machinery. The interests that come through is based on basically either having the consignee himself here or someone who is interested in having that item bought for trading locally. Indo cia makĩria ma mirioni 15 nĩcio ciendirio ũmũthĩ, iria nĩ hamwe na macini tiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ, iria nĩ cia thogora wa kuma ciringi 400,000 nginyagia mirioni 3. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno Martin Otieno akiuga indo ici nĩ ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio nĩ rũhonge rwa KEBS na rũhonge rwa veterinary. In terms of the volumes and in terms of also the trends, I would wish to state that at the moment the traffic that we are receiving in terms of train that is coming from Kilindini, it's on the upward trend. The state of transactions with our importers and also our stakeholders is rising. Thutha wa thikũ 21 gũthira, ihinda rĩrĩa mĩrigo ĩrĩa yakinya gũkũ bũrũri-inĩ gũikara gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo ĩrĩa yũkaga na meri gũthira, rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA nĩ rũheaga notithi ĩngĩ ya thikũ 30 ene mĩrigo makorwo magĩrĩte mĩrigo yao. Kwaga ũguo mĩrigo ĩyo ĩkanĩrĩrwo kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũmĩgũra. The values that they declare, at the moment we have allowed them to do around the customs value. Nĩkũthoma ndĩrathoma imwe cia ndũmĩrĩri cianyu haha, amwe makiuga atĩ mũini ũmwe woĩkaine mũno Tadib augire atĩ kwaga macukuru no therũ cigũkorwo kuno nĩ gũkũhingũrwo. Andũ a Mũrang'a ngatho mũno Kandara, Gacige, Mũirũrĩ wa Steve, Maina Francis, John Shege, Maina Francis Karis kuma kũrĩa Kĩanyaga, Susan Sheri Kahiga ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera. Andũ a Naikuru, Ken Mwangi, Patwa kuma Nyeri, Mũirũrĩ wa Steve kuga Maragwa Ridge